kalairi niturakuwa abantu Nido kidete kalete kwa gweta kote ya maisha ya woka. Asante nsalimia tena sana. Thank you. Gethali naku kwanyu guothe na maundu makii. Aya. Murogire ati no wetagwo the mother of all migomos. Migomo yothe yandeneka. Kana mirugano the yanoneka. Walitaliria gari muritu. Imekuwa mbaya tena sana. Halo ino jambo. Wewe tutigigwa na horia thimu yaku ria kana rigitwo radio yaku nigetha tuiguane. Tuihurie tuenie nawe. Wewe jambo. Wewe mundu wa Ngai. Ocio. Hello. Gutena urugoko njetaga sister Jamu makuma kiango makirenyaga Yes. Goko ngari Yambeleria guthie. Okenya Murarehio ki? Murarehio mbeca cigana? Irahio kawaida Good one. Reu Yes. Tukihurana na rwimbo rwa Weston Njogu kabisa. Weta ukanyoni rwe YouTube mara moja. Nitagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ na nĩtũkenagio nĩ kĩbindi gĩkĩ gĩa kũihũria kĩa Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathera na nĩ ahuaga kĩhũni agatige kũhua kĩhũni kũihũria wĩringĩrĩria mũno nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yoru ũrĩa niĩ ndatũire njũkaga kwanyu ũkaditia njagwetereire na yoru ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe nginya kĩroko tamũre thingao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe nginya kĩroko tamũre thingao ya kũruta roko na tondũ kwĩragwo kwena ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ ona ndĩ kĩrimũ nĩ ndoĩ wana maita macio mothe wakuaga wana na tondũ kwĩragwo kwena ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ ona ndĩ kĩrimũ nĩ ndoĩ wana maita macio mothe wakuaga wana ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe nginya kĩroko tamũre thingao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe nginya kĩroko tamũre thingao ya kũruta roko ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone matoco rĩngĩ kiugo wendo ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone matoco rĩngĩ kiugo wendo ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe nginya kĩroko tamũre thingao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe nginya kĩroko tamũre thingao ya kũruta roko kwĩringĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yoru tũrĩ niĩ ndatũire njũkaga kwanyu ũkandidia njagwetereire na yoru kwĩringĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yoru tũrĩa niĩ ndatũire njũkaga kwanyu ũkandidia njagwetereire na yoru ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe nginya kĩroko tamũre thingao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe nginya kĩroko tamũre thingao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe nginya kĩroko tamũre thingao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe nginya kĩroko tamũre
ngao yako utaroko. Jeshi esawa neto ihorie. Alright, thank you. Kita go be ajo mo. Ebe ajo mo be amia. Ani akide kelia fara mbeja wa obuthe. Oya. Ana keni ale mirone kuma mucie. Ani ashuku ni kazi anakata. Jo ya mshali hariho thiokiria asante sana gacokia ngatho ni ukorwo ati we muthikiriria wakwa no etikira kunyithana na nie nginya ria cihanda wega tha cia gutigana mathaa meri me tabarira ya kuihoria tukisonga nayo hadi tamati vilivyo na ndragithii na mbere ngibera kumenya kwanyu guikarite ati kana maundu ni mahingukite
Tondu mugomo ni tukire wa gugiteanirio thiko igire njega reke ngure ni twathia maguru ni tuoka maguru tumekula sida filifio lakini Mungu ni mwema ati tukiri no gimo mega wa mwiri tokorwo ati biashara citu no igukuhinguka na maundu maitu nimeko makiagirire mothe ni ukuite thimu ciako cikiri oni ciothe ni kuongeraniria nawe haria hothe ukiri unjire kwanyu ground iko namna gani? Halo Inoro, jambo. We munene, jambo. Mundu wetwa Jomo. Nie ndi na thayo muingi muno makiria na ngana we. Ona nie ndi na thayo muingi muno njitagwo Cikuka Warĩnga kuma gũkũ mwena wa Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Mũnunga. Kwanyu Mũnunga kwerwo atia kuhana atia barabara nĩ hingũkire? Mũnunga gũtirĩ na ũru gũkũ gwĩ thayo biũ. Gũkũ gwĩ thayo na mĩhang'o no ĩracokereria wega. Good one, matatu nĩ icokire barabara. Asante sana kigitharia mwena wa Mũnunga na Mũrang'a mwene tumendete muno. Asante. Thank you so much. Asante. Kidendo ile nduereire kama hona mbimenye. Chungi atena ni ati jambanda kona na maito. Atiriri Jomo gwitu itiracokereria ona hanini ona gutuika ni kurahingũka kahora ndũrakĩnjĩra kwanyu nĩ kũnja niambie kwenu ni wapi? Halo Inoro, jambo. We kuihoria haro Mũrane gũtiena ũru we kwerwo atia dadi? Gũtiena ũru kwega biũ. Kwanyu nĩ kũhingũkĩte? Gwitũ nĩ kũhingũku wega biũ. Asante wega. Nĩ thengio mũno. Kwanyu nĩ kũ? Nĩ Kamae, gwĩtagwo Kamae. Kamae Kahawa West? Kamae ya Kahawa West? Gakĩna ngobu. Good one. Gĩtherire kĩna ngobu dadi witu. Thank you. Tukihoka maundu nimeko makiagirire wega ta wega kuria gutari kurahinguka ni ukuhinguka muthenya rucio biacara ni gugicoka tondu riria barabara ikire hinga na mihango yothe ya ukui riria igukituika ni ya rugama maundu mothe mathiaga iguru maguta ma batera kila kitu renda juu kuma irio kutoka chakula kila kitu renda juu. Halo Inoro, jambo. Hello, jambo. Jambo vipi? Getwale. Keto family wangu siku majobe mabio ya hai. Gũkũ gwitũ rĩ. Gũtirĩ kũrahingũka no nĩ tũrakĩoka nĩ gũkũhingũka kahora. By rũciũ maũndũ makorwo meigĩte wega. Ni no mathakĩre rwĩmbo rwa Nahasoni rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ. Andũ gomoka igethonda ona irĩ ndũrũ. Weteke Jehova nowe oĩ ngoro citũ. Ngejeria andũ othe Njũmbĩ na ĩkoe na Kainine na mambio ya. Thank you daddy. Tũkũnyua ndawa ona irĩ ndũrũ. Tũgũkundio wega biũ. Wĩcũtha na ruo rĩ. Oyere ngoro eno yako uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi. Teresia oyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi. Keondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma keondo kia ngoma kewendo kia ngoma. Teresia oyere maguru makwa uikarage namo ndikenda tutwarane. Teresia oyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tugeithanie. Keondo kia ngoma kewendo kia ngoma keondo kia ngoma kia ngoma kewendo kia ngoma.
uikarage namo ndige gugwiciragia Teresia uyere mugambo wakwa uikarage naguo ndigage gukuinira kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma Teresia uyere thimweno yakwa uikarage nayo ndikanywe nguhurire Teresia uyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma Asante sana Tony Young, kewendo kia devil. Kewendo kia devil. Zia girathi bwina yaku ndikanyia kuhurire. Andu makuda gagabia kuhurira ma ex maka mothe vipi najua na kumes. Kewendo kia devils. Ribora Tony Young ratukinyiria wega ni thaa 8 katukideka ni 37 nukugucagurite ni station ya kwina mucini wotu gino tana yakwa ni Jomo. Jamoneja mwanya thira thengi muno tu Philip Jogo akiri mwena wa Mausami takajira githika muno Jomo mwanya thira tu hamwe guku no kurahigika oro kidogo. Jomo niko ndani tena sana kumwena wa Thufukia tu hamwe tuko pamoja hadi tamati ukitume mwangane jiganu Jomo guku kadarari gari ni sirakuwa no ti nyingi zina muno to Felix Kiarie. Jomo niko ndani tena sana volume iko sawa kumwena wa Iraq Baghdad ni mudo gweto Recho Jenga aya Dan Wandu na nenda kuona ngogethire mudo gweto na donani huyu je bubest yetu huyu apale kwa bedu John Bento na mugeithie muno makeria omure twi hamwe mitahabo ine gukugwitu gutire kurahinguka na ukuhinguka oro kidogo pole pole tu kutafunguka Ngai mbere na mundu meoka meigite kiondo ni gutweherera ndaguthaitha Jehova twehererie kiondo giki kiondo uthie na mbere na biashara citu nikira tubataraga ithui no environment njega ya kurutira biashara citu twakoragwo ati ni turagia hinya wa guthukuma gwithukumira wakarinde ni ukunjira ni kuraraire nduberi we wakarinde utania mbia ulikumira na nduberi wapi wewe wakarinde ulira nduberi wapi wewe sikio kiambia munene huko nduberi oi wakarende vitu ayoro kuigwira tha halo ina ora jambo Jomo anyavira ocio ni wakiro atia mia weno miega ni fiti muno makiria naga nawe ona nidi na uru hakirugamira mwana wake ome othaya umwe kwerwo ati mwana wako uthaya guku utina uru thayo muingi guku yes ucio ni ngi mwake ome asante wega na mihango guku ni racokereria ukahora gari cia macani ni iratukuira cai o wega nicio murathie nacio murakuone gari cia macani gitigi tukuagira cai ngui nicio murathie nacio mwagite matatu matatu ni iracokereria onacio wega asante wega
Ado atigwa tukenete ginya tugithikireria inoro kuihuria. Thank you baba yangu. Ado othe othaya ri. Magaithike haria hothe makiri. Magaithike matogoretio ni waje wa bucira ri haha kihome burodi. Asante wega. Na ado othe othaya. Rehoje pesa tugeti factory magitu kuira macani na magaithike maikare wa hamitambo ini. Thank you baba yangu. Thank you. Haya muruge tu jadi maana kirimbura mwena wa Rubis Flyover aje moto hamwe wega tawega ndara guthikiri na kupata vilivyo. Muruge tu Steve Touch aje ati jomo ati ukire na nduthi ogwo niguo njukire nayo fatane ginye. Kagenyi mali kumbe mwena wa shara gitatu hamwe muno makiria jomo tusonge nayo hadi tamati. Haya nake muruge tu nani huyu nani mwingine huyu ni bashari da kuona oro nawe. Na jomo thakira rwimbo wa Western Jogu kwaya. Sio ni song Kanyoni. Basi ukitisha mimi na kujenga ataoni lile weiru nitakuchezea vilivyo. No amreda hata mugira na mudoge to MK heroine brand new by the Little Factory settings. Eda nyanya na vote. Moto kubwa. Kelele. Yarambaye akikorwa yone mukamina tikorwarae muno waenagia tanjata utukoe eukona cionthio ihanata kuvurie yaramba urio gitekera akabio kai gwathire atia wandiga mukamie kai ndwano yaku ya gutegeire ciurae kaikeno iria weragirwo ugethie ciana cia gogo ikeria mbembe na ngũkũĩ na kwerikero nekeiraga kwa mamie gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathe kai gwathire atĩ ũgĩteo kwa mamie ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kai gwathire atĩ ũgĩteo mukamie ugesokio back to factory setting iye wakinya kirara poni geitheria engineer Alan na ukaririkana maina waya ngiraini wandigire ndagwa na nduthi mukamie ndare mone wero getweka buredi nae kinya kuragira nguo getigae ukiuga ndongegura ngui nokugei Baba Success urio wa Super Metro namenyire ne mandoretha mukamie ire waigire kundungata ne kware mai ukiuga mundu ni ari nyina na kwaoe ugetiga nginya tokeni ikirirae akwarikero nekeiraga mamamie gutire weriraga kioya ta kĩigathe kai gwathire atĩ ũgĩteo mamamie ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kai gwathire atĩ ũgĩteo ũkamie ũgĩcoka back to factory setting iye Maina wa tu bros Ulio gasoso kegumo Eidia baba Maiko Geshen Egidene wekete ithabu Ugethie Ugekomborerwo kareni Nokeigoe Mutokoke o munene Muraoe Maisha maku makĩgĩa cama o rĩmwe Ndahona ngĩcoka nduthi-inĩ o harĩa ngĩrutanĩria ngĩetha wa kĩrathi gĩakwa
Waitokaga na murau wanyonae ugaikorokia ici cio ciothe nguone wegae akwari kero nekeiraga kwa mamie gutire weriraga kioya takeiga thi kai gwathire ateo giteo mamie ugicokio factory settings ole mwe kai gwathire ateo giteo mukamie ugicokio back to factory settings maundu mange maragerio nyumba ya toroguani wagekuire mucere ugithio hiki Big Kim Studios Doa Nĩũkũnyuaga pineapple Mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ MK Nĩngũithĩria Ucho Nĩgagĩikare Inda Neitha rĩa kũihũria Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Tugĩte nĩ ithuĩ nawe Tagĩkwa na mũkũngũgũ Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we Gũgũthikĩrĩria Ona kuonana nawe Inoro nĩĩrathondeka mũraia wa kawaida Wakinya nĩ ũtana witũ Naguo ndũrĩ gĩthimi Mũciĩ wa Tuginotana Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi Mũgambo wa mũrĩmi Nĩ gĩthomo kĩa mabuku Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio Ona ũndũire witũ Gĩkũyũ Ona biacara Ngorono ya wonjoria Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra Ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe Na tũtinogete ona hanini Ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inoro Mũciĩ wa Tuginotana Mũndũrũme ũĩ kwĩaria ndoragĩra Gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha Njĩtagwo Werũ wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria kũihũria show na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira Joyce wa mama mesiria oyo manegetago Athenetia kachagagia mesiria oyo manegetago Na kereti kumwariria ndaiguaga atwikire mbura mato Nianogetie nikio ndiramwitanira wa kumwendania muoe Nianogetie nikio ndiramwitanira wa kumwenda muoe tu Dijaro ndamenyaga kĩrĩa ndaga ona kana kĩrĩa thaga Nĩmwe dijaro ndamenyaga kĩrĩa ndaga ona kana kĩrĩa thaga Na ngĩaretie kũmũrĩria ndaiguaga atwĩkire mbũra matũ Nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwendania muoe Nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwenda muoe tũhũ
ndĩigithĩtio kũigana nĩndigĩtwo thĩna wakĩo kĩrĩ ũrĩkũ na ndarĩ kĩndũ akĩagaga nĩndigĩtwo thĩna wakĩo kĩrĩ ũrĩkũ na ndarĩ kĩndũ akĩagaga na ngeretie kũmwarĩria ndaiguaga atuĩkire mbũra matũ nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwetanĩra wa kũmwenda nĩamuoe nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwetanĩra wa kũmwenda mwetũ man sio Kimau menda describe bio oyo athaka na mwaki nĩũkũmũcina mwaki ndũrĩ mũrata na kĩrĩa thaga ndĩna manwarĩ kĩona na tũtithiĩ haraya na kĩrĩa thaga ndĩna manwarĩ kĩona na tũtithiĩ haraya na ngeretie kũmwarĩria ndaiguaga atuĩkire mbũra matũ nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwetanĩra wa kũmwenda nĩamuoe nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwetanĩra wa kũmwenda mwetũ Jackie Wachira kairĩtu ga Kĩrĩnyaga salimia Jackie Mathia Njoroge wa Bipstorm Studios Obora Kunyakita Yesu hapa baba. Yesu amore bora tukinyeria wega ndagikane inyanya nĩgetha cihande wega thaa kenda gũkũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ nĩ motugino tsana rĩakwa nĩ jo mwanya thĩna ate jamo kai joyeko ndagĩoka wĩra atĩ kwĩna mũgomo ati ambia Joy arudi kazi mũgomo imeisha ndaraigua Gĩkũyũ Thank you so much kitu kwa waka masharia tuko pamoja tena sana hadi tamati njomo na kusikiza loud and clear kumamwe na majuja famu turakwa mukirabe ga muno makiria jomo thank you so much much respect jomo to you okay sawa pia mimi much respect to you too ate jomo mutheka beika muthe ika negutanyite mugeni witu wa muthenya wa muthe no nero amore matiganite ni ari muro Kenya guku nero amithiere ya barabara era muthenya rucio na mundu gwitwo Nyago lazima arudi hapa lazima last week tore nake guku no tihotire kumuigania tumunyota ile oro ringi tutia munyoto kire bega so kesho tuko na yeye nigetha tuko tukirigithia rwimbo tu hapa back to back aya niko koretwo gikuria kwanyu kuhana atia na guthi na mbere ngiamukagira thimu ciaku guthi na mbere ngiamukagira ndumiriri ciaku unjire kwanyu kuhana atia Mwangi Dawa rajira jomo gwitu gwi sawa ukumwena wa thufukia jomo ni kuihuria ihuria thakire rwimbo rumwe rwa Kebu sasa mimi nakuguzia yote ukitisha mimi nakujenga juje famti hamwe nego thomete yo asante sana my brother rwimbo rwaje cio maniro wagenia muno nero anogio ni mundu ginya ugatamani kana ukiririria tu oro kumuneana umpeane tu aende akweherere nira mutahanganire gamuohera ria mbere ria keri ria gatatu nira gutahangire ona Gĩkũyũ akiuga amucoka niguo riaga mundu atakukula vizuri sana nakukula pesa yako yote na no gutanga ringi na ringi kugithie kuohera mwendwa waku think twice are we together anakiuga ati ningi no achokia mundu ningi warurungana mwambiririe okira muratiganire ningi mwambiririe oro gutangana sawa ucio mundu ucio ni rore Jesu mama ucio mundu ramwenda ende amuchukue tu no ukikira teyo ri we ni ukuya halo inoro jambo alkejira kwanyu kuhana atia ukigithagia andu eri atatu uthite oro gutanainikiria ithaa rito ria mbere utigitie ndagika oro ithano peke yake nigetha tunikirie ithaa rito
aria mbere ni kuihuria na Jomo wa Nyathira. Halo Inoro, jambo. Jomo wa Nyathira. Kwerwo atia dadi? Gutire na weru dadi. Kwanyu kwina thayu muingi? Ndi thayu muingi biyo. Yes. Ukio jathi waru birije na flyover. Kuonete ukihituka o handu we. Tauke urukaga guku. Akiri ni hega. Ithio tuikarite guku we. Yes. Gutire kwa hinguka guku we. Ukuhinguka dadi ngai mbere. Guku iguka makanirira ri. Yes. Rucio ni igacokereria. Toguo. Ni. Aya safi. Ige na uru no kuhorera. Horera dadi witu. Jozo makandikare. Yes. Agitheka muno na lecho jenga. Ni. Asante wega. Saka uthake rwimbo rutagwo ri warang'ang'a wa kabari. Nani gukena muno. Ndakuguzia ukitisha mimi na kujenga baba yangu. Nduga ndikuwa ngoro Asante wega. Thank you. Aya, na nyinyi matereba mothe haria mukiri ona tukire mugicoka muthenya wa umuthi muria mugicoka wira matereba na makanga na aria othe magikuhuthagira kiri gitwo matuheaga utungata wa transport gutuinukia gutwara mawira-ini. Please nikaicoke wira rucio nigetha tuhote guthukumira ciana citu tuhote gugitirithia muturire na njira iria yagirire. Mutigaturihie goro please, ni maguta mena goro ona ithuere no turarira, mutigaturihie goro tucokerie tigiti kana fare o haria rakiri mutigaturinge tondu na korwo tukiri mawira biacara citu itirahinguka wega ona aria makiandikitwo mawira gutire mundu wongereirwo kamushara gake. Koguo please mutigaturumie wuira muthaitha kai tuthayanirire uje maguta makiri na goro, lakini handu kana urarihagio ciringi 50 wigwe ningi na warihio 150. It is not fair, it is not logic. Tiratwarana by the 150 igana koma kiri na goro ti kuhambia fia githemba kiu by the tigwire itha tigwana netha turithuo the tondu turacakaya ithuothe wathuranire na tathuranire sisi wote kwa sufuria moja tunakangwa. Halo Inoro, jambo. We Inoro. We munene. Munene. Kwerwo atia dadi? Mukurega kuikanda rai. Yes. Na ke matepa bare uria ri. Riri. No kohe mundu wa mendia. Ona ni ngoria ro guo urenda kuga ati tatajira gwitoka wegega. Ate to kohe mundu wa matekera advantage wa mahuthira uru atongia kibuko nigetha kioto kiage kuonekana. Atiriri munene, wenda kuga to kohe mundu muguthe ngudi anda. Ni. With all due respect. Hau le twathuthuria munene. With all due respect, he mundu muguthe ngudi anda. No hoteka twathuthuria. With all due respect. Tathuthuria wamenya unjire ngukwira nigetha tuheane ndeto cina kingi twathuthuria thuthuria baba itu sawa mundu muone kando weruge nawe with all due respect bo amukire ngudi ino yanda uthiuge nyamwambe urugame mumuni urugame tiri kumugwanja we ikoria ndeto itakira uma wacio no thuthuririe baba itu ukiri kumuna waga kuwikandara uke unjire nigetha tukigwete ndeto twina uma wacio twina Jeff Munga guku. Jambo. Horia redio akira tuiguane tondu ni ukinde matu baba itu na ku urukia matu makwa ndirio teenager ino mama yangai ugithukia matu makwa andira miaka mingi ya guthikiriria maundu. Halo Inoro. Jambo, we munene. Halo Jamo. Kwerwo atia dadi? Jina uri. Yes. Toira waga sharika ne geta mugai kuma ora magawa kina gofu. Aha. Uko witore. Oguze kwa geta take nu kana movement ya shete ngoje. Ni sebe kuhore murari hiyo atia? Wito magana mere kuma moro garo gothie na Igosha. Na mbere murari hagio atia dadi? Bera hiyo tore hagio na rimwe. Ru ni double. Maraka 150. Yes. Unike maongererwo maraka magana mere. Yukeni. Inalo ojera mukima na to wa vile ine na keke papa mukuma aboro garore. Safi baba yangu, na simu yako iko na kelele. Okay, sawa. Geithaniria ku kwanyu baba itu. Wanyone mwana kare igite masita tajo nikapata ikere hau. Thank you baba yangu. Asante. Asante. Tidutagaja thaici tabe tukithomerwo mohoro ni mundu ugwitwo Jeff Munga wa Baithiraton ciandite wega thaa kenda
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro mĩaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matamo ma mohoro. Mirurungano ya muthenya wa ira ya gutatia thogora wa iguru wa maguta ni iracungiriire mwanangiko munene wa indo kuria mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nyanake ciraingirire thukuru-ini wa kothi cia moko wa Moro na ciraiya indo cia mamirioni ma mbeca na irathukangia thukuru ucio. Nigiko gikomithitio na njira nene ni aikari hamwe na atongoria mwena ucio. MCA wa Moro Joseph Gware akiuria arurungani matabanagie mirurungano yao na njira ya thayo. Mwarikito Joel Kimani wa Njuguna ni acerete thukuru-ini ucio na gutuhariria riboti ino. Magana manya na keiria irarurunganaga muthenya wa ira iragũithirie rũthingo rwa thukuru wa kothi cia moko wa Moro na gutharikira arutwo na gucoka kuiya indo cia mamilioni ma mbeca. Tunahuzunika sana juu maandamano ifai kuwe hivyo. Maandamano inafaa ikuwe kama ni peaceful demonstration ni peaceful, lakini hao walileta vita penye iko inafaa. Na tujaenjoy kwa sababu kama leo tulikuwa tunafaa tuingie shule. Tukiangalia hapa tumekuja kuangalia vitu zenye tunaweza pata waliacha. Na kama mimi yenyewe sijapata hata kitu. Tuliibiwa nguo, tukaibiwa masimu, tukaibiwa ma-ID, tukaibiwa mabag. Hata rafiki yangu karibu wadungwe kisu akitetea bag yake. Nasikia vibaya sana venye walikuja au majenzi tuharibia tu masomo yetu. Tulikuwa tunasoma tu na amani. Sasa venye walikuja wakatuharibia tu hata mood ikapotea tu. Walitukasirisha sana. Sasa nilikuwa nasema hata kaa nini Ruto afanye tu kitu ndio masomo tu iendelee. Murutani munene wa thukuru uyu Nicholas Koech agitariria ni marathire hathara ya makiria ma ciringi milioni 3 thutha wa indo cia mathomo kuyona thukuru uyu guthukangio. Wakapora mali mingi sana hapa shule, vioo za madarasa, waliweza pia kuingia kwa madarasa zetu za kufunza, kama kwa mfano ile ya hairdressing, mambo na kupika chakula, mambo na electrical, na hata the central store yetu ambayo iko na vitu za kufunzia wanafunzi iliporwa. Pia waliweza kuingia administration block yetu, kuingia staff room na maofisi zetu zote kwa administration block, walipora viti. Mwena-ini wake MCA wa Moro Joseph Gware ni akomithitie giko gike akiuria kugie na mirurungano ya thayo, huku akiuria thirikari kugũagũa na guthikiriria muingi. Kaida ni gakinyite gakurora wega wa indo citu cia Moro. Riria ciumira mumenya ni maisha maitu maracoka na thutha. Kuu ni ndiroria andu othe a Moro matige gutige gukorwo kwina maandamano ma guthukia indo citu cia Moro. Reke gwiko na peaceful demonstration. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mugomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ ũrũgamirio kwa ihinda ĩndĩ icigo-inĩ nyingĩ mĩhang'o ndĩrĩ ĩracokereria kuona anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩ marakometie ngari ciao. Na tore mwandĩki wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria taũni-inĩ ya Kajiado ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩgũithie thogora wa maguta nĩguo matikae kũhaicĩria a Kenya marĩhi ma tigiti amu a Kenya nĩ ahinyĩrĩrĩku kĩmbeca. Mihang'o ya ukui ithiete na mbere na kurugama tauni-ini ya Kajiado. Ene ngari cia ukui wa muingi makiuga gutire hindi magicokereria mihang'o-ini ino nginyagia thogora wa maguta ucoke thi. Maugite ihinda-ini riri mari na thina muingi amu athii matiretekira kuongerera thogora wa uthi. Mafuta imepanda na hatuwezi tena fanya kazi kwa sababu mafuta iko juu, na tunapopandisha fare Wakenya watatuelewa. So tunateseka sana, tukaamua tuweke tu magari mpaka tuone serikali imeteremsha hii hali ya mafuta ije chini. Hii hali sio mzuri, tunaomba tu serikali iteremshe mafuta na tumepark magari zetu. Oho maugite kuri aria ngari ciao ni cia ngombo mari na igutha inene ona makiria. Kutoka jana vile maandamano imekuja, watu ukiangalia vile wako hapa, watu wako na shida. Familia zetu kutoka jana they are complaining, kuna wenye tunafanya gari za loans hatujalipwa kutoka jana, leo na labda paka kesho. So we are calling upon the government to do whatever it takes iweze kufunguza gharama ya mafuta so that we continue with our work.
Ukiangalia vile hii maisha ya mafuta imeenda sio vizuri sana, sababu last month waliongeza na 40 something wakateremsha na 10, of which kuna 32 bob ziko pale. Mwezi ingine mwezi wa 5 tarehe 14 wakaongeza na 40 something wametoa 10, of which kuna 32 bob again siko juu, which is 2 months we have 66 bob per lita. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ makomithitie ekinaĩ arĩa marehitha mĩrũrũngano-inĩ ĩno na gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Hii mgomo ni ya matatu, lakini wakora wamechukulia nafasi ya kuharibu mali ya watu na kuchoma hata watu ama kuua, na tunaona hiyo sio suluhisho. Tunaomba tu serikali iangalie bei ya mafuta, lakini wakora waache kuingililia mgomo ya matatu kufanyia vitu zingine ambayo haisaidii nchi. Gatoro kama ya mothe morĩtie thirikari kũigua kĩrĩro kĩao na kũmagũithĩria thogora wa maguta. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Joy wa Macharia. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro Mũciĩ wa Tũginotana. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu. Rukana nyaralera thena ya muthena ne umagwo. Ruhana takironda kiandera ira gitakiona-gwo. Ruhana takironda kiandera ira gitakiona-gwo. Rukajethe aria ndera reira maondo ne macenjagia. Naimera itiananaga kia mware tikio kia jae. Naimera itiananaga kia mware tikio kia jae. Jimmy, why Jimmy's Chomalites Nakuru? Orio Kodeli Nederoka Korea Kanyama. Modo ni amenagiro thina dokana meno emene. Otituka wale agokeire thina ne moruru motatora. Otituka wale agokeire thina ne moruru motatora. Dukajethe aria ndera reira
masenjagia na imera itiananaga kia mware tikio kia jahe na imera itiananaga kia mware tikio kia jahe doka na njega itoka sia kwa sia Mawega Company Limited na watambua sana ona kiona nerelione thina doka nae gukua ngoro oacio maguthekagerera na magakugera ngemi oacio maguthekagerera na magakugera ngemi ndukajethe aria ndirarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kia mware tikio kia jahe na imera itiananaga kia mware tikio kia jahe Josephine wa Mjengo Hardware Orion B Center Gaitheria Pastor Ann Lawrence okay Modeni niatuĩkaga sonko wainaga nĩaroragĩra marĩ mbere no macoke thutha marĩ thutha no matongorie marĩ mbere no macoke thutha marĩ thutha no matongorie ndukajethe arĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kia mware tikio kia jahe na imera itiananaga kia mware tikio kia jahe Maina Tubros Urio gasoso kigumo na uredi asu Dama Wadama Mobile Spares News yes spares Ukajethe aria ndirarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kia mware tikio kia jahe na imera itiananaga kia mware tikio kia jahe ndukajethe aria ndirarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kia mware tikio kia jahe nyoko ya Jerry nĩ ũnyanagĩra suwa gĩkoti ndani ya Windstorm Studios Skill Town Jabu producer kazi safi baba Thank you wajasali imera itihana ine no guo kuri bathe by the way imera itiko ihana ine oria hano mothi tiko ndirahana gaira na tiko gahana rucio kundu ga Kenya narire wagi andu ka nyararire my current kana unyarare ni ndu my current situation ucio ni ni uyu mothi ndoka na nduthi ucio ndoka ukona ndege by the way nimebaki hali anya aeroplane mpaki hali anya ndigakuona nao jema ndoke ya lift iragereo spiti hiyo Jeff Mugagogu jamo ndukiendekia hau central ndiragereo ina ndege yako helicopter kumuzikanya na nyumu athekerera ati ndoka na fikifiki kesho nakuja na helicopter ani iko nini amepaka iguru wa ngari ya mundu adikuga no aya bas ithaa ritu ria keri thaa kenda katugereka ni 14 tuli he biro cia tugicokereria thuria na mbere na tabarĩra itu yaku ihuri ithaa ritu ria keri napenda wewe tena sana ya kwa Nejo Mwanya thira
Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni athingatite honge cia kimabũrũri cia uheani wa ngombo oro undu umwe na mabũrũri matiganite gwicurania kuhuthiria mabũrũri maria mareyukiriria mihinga miingi hari kwamukira ngombo ona kana igena icio. President aheanite ndeto eno hindi ya kigomano kia ukuria wa matauni na kiria kirathie na mbere muciini wa Baku bururi-ini wa Azerbaijan, akiuga mabũrũri maya mari na uhoti munene wa kugacira kiwonjoria. There is urgent need to reform the international financial architecture so that it is aligned to the needs, the requirements and the imperatives of the current world. Ihinda-ini riu ni ahurire ndebe tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ na iria ikoretwo igikinyanirio ni thirikari yake guku bururi-ini, akiuga bururi ni utacukitie makinya hari kugacirithia meikarire ya Akenya. I can say with confidence that today in Kenya we have the largest housing program in the continent of Africa. Ngorono ya wonjoria. Ngwatanĩro ya athondeki a indo nĩyo Kenya Manufacturers Association nĩ ĩtetetie ikinya rĩa rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra mathogora ma maguta bururi-ini IPRA rĩa mathogora merũ ma maguta na marĩa manĩrĩirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Maugĩte rĩanĩrĩra rĩu rĩtirĩ na ũguni mũnene biacara-inĩ ciao, kuona ona rĩtingĩteithĩrĩria harĩ gũtegetura thogora wa igũrũ wa ũtũũro. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩwe Tobias Alado, augĩte thirikari ĩbatiĩ ĩcũranie ũrĩa ĩgũthengia magoti maingĩ na marĩa marĩ maguta-inĩ na nĩguo gũteithĩrĩria thogora wa maguta gũtegetũka. Ngorono ya wonjoria. Ũrĩa warĩ minista wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ Aden Mohamed rĩu nĩwe abitha mũrũgamĩrĩri mwerũ wa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA, akĩiyũkia ithenya rĩa Humphrey Watanga na ũrĩa itĩna rĩa ũtungata wake rĩrĩga gũthira mweri-inĩ wa kana. Kwamũrwo kwa Adan kũranĩrĩirwo kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩracabithirio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi, kũrĩa rĩu arambĩrĩria ũtungata wake wa mĩaka 3 kwambĩrĩria mũthĩ wa ira. Adan Mohamed arayũkia ithenya rĩu rĩrĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũimbaibia kĩgĩna kĩrĩa yũnganagia ona thengia wayo gũtororokia harĩ mahũthĩro oro ũndũ ũmwe na wĩitangi wa kĩgĩna. Atanamũrwo ta minista wa iganda hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Kenyatta, atungataga ta abitha mũtabarĩri wa mĩhang'o bengi-inĩ ya Absa. Ngorono ya wonjoria. Nayo ngwatanĩro ya ene iganda kana nĩyo Kenya National Chambers of Commerce nĩreganĩte na icunjĩ cia mendekithia ma watho wa uramati wa kĩraiko wa mwaka wa 2024. Maugĩte watho ũcio ũngĩhĩtũka waya kwambatĩria thogora wa biacara ĩno na ũguo kũhe mweke thũgũrĩ cia ngungo. Abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ nĩwe Kennedy Mutai nĩareganĩte na rĩendekithia rĩa ũheani wa marũa ma license maita merĩ kũrĩ onjoria a kĩraiko, akiuga nĩ ũndũ ũgũkorwo na mũrigo makĩria gũkĩririkanwo igoti rĩrĩa marĩhaga thirikari cia matũra gatagatĩ-inĩ ka marĩhi mangĩ. Rĩu marathingata mbunge ya bũrũri gũkorwo ĩgĩkinyanĩria watho ũtekũhotomia thũgũrĩ ĩno oro hamwe na ũrĩa ũgũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ warũmbũiyo kũigana. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Nĩtagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ na nĩtũkenagio nĩ kĩbindi gĩkĩ gĩa kũihũria kĩa Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathera na nĩahuaga kĩhũni na agatige kũhua kĩhũndi. Kũihũria Tulia mulimani ai ukatumainire ade one time awareness ai kasenti on the beat jekana jekatire maroro
weka wega niwe ureika ndirihaga uru na uru nĩ tondũ ndĩ mũgĩkũyũ njĩka na njĩka itirĩ marũrũ weka wega niwe ureika ndirihaga uru na uru nĩ tondũ ndĩ mũgĩkũyũ na nĩ ũĩ nĩ nyenda thayũ nĩ ũĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ we nĩ ũĩ nĩ nyenda thayũ nĩ ũĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ ngoro yakwa ĩrenda thayũ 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 oi thayũ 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 ngoro yakwa ĩrenda thayũ oi thayũ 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 yeah thayũ ĩrenda thayũ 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 tũthiĩ ai ndiakagwo taya wakinĩ o mũndũ ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ndiakagwo taya wakinĩ o mũndũ ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na nĩ ũĩ nĩ nyenda thayũ nĩ ũĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ we nĩ ũĩ nĩ nyenda thayũ nĩ ũĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ ngoro yakwa ĩrenda thayũ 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 oi thayũ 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 ngoro yakwa ĩrenda thayũ oi thayũ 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 yeah thayũ ĩrenda thayũ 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 tũthiĩ wazi thank you cietagwo Adi Prince riboro hori muno itagwo thayo tukijiria wega ni thaa kenda tukireka ni 22 ukucagurite ni session ya kwina mucini mutugino tana yejitagwo jobo ajathira bado we mundu muhwana rutare uru na mundu sina kabana mtu jogo thiru bado ukichokoza bado tunapatana filifio agende wararie muthenya umuthi ndimhore riu ndenda gukora tukibonga bonga kana tukiranagiria nigetha tukimanyania kana kajira maundu maikarite te mwena wa kwanyu hai njomo ni je mkuu mwena wa Juja niko tune tena sana nichezee moja ya Junior Shadow sawa karembo ka tumaini letu basi tukuguzia Gigi Wasulai na kunaona by the way niko fiti tena sana njomo Joy Junior ni haku ikuje ija tubonga na mabishto wangu hapa halo ina jambo wero wate Wanyathira ni de fiti mwana makali naga na we ina oruje tagwo Daniel Shege kuma Eldoret huko ne thayo muigire ure good one enda uhurire karwimbo kamwe gera gwatiriri mataro maguka witu kawaida wa kia ndege na riu guku gwitu ni kwega ti kurungari ni cianjiriirie wira yes asante sana Wanyathira asante sana urira karwimbo kau waida wa kia ndege mataro maguka witu thank you baba yangu aya kumwena mama kohoko na jamani muno tu aje paral kilimajira ate gwito ni leta cia manu ama kohoko ate gwito turada mana ni ndo ama ma ng'ombe kuongererwo toka hapo we nenda gurare makoko halo ina jambo mwega ni aje halo kwega pio ni oya dake na ni kwaria nawe mumenya tumenyanite otuko Daisy wega nie
Mwana. Asante. Msikia mzuri. Nere kuma Kanyajara. Ndakuigua babu itu. Leo. Lele. Sira tio mwana ale konyebo. Sio thele sio ke. Sio hata sikuje. Hata sikuje. Yeto bage hera kama mwana yo gyorera bere. Aruwa wa Amerika mudoni. Sio hata kwa tuko Sio hata kajumo tuko. Wala ketufaga na modo ito. Trira gaja. Thank you. Thank you muno. Akene tere koria rajo babuda ya. Tubajane tia tuko jamo kora kwa muhoreri muno tuko. Ucio tinie. Ucio mimi kwa thini wa roho deadly. Haya, ni haku rumoro ndugu Sheka Junior Ruke. Sawa, ukiitisha mimi na kujenga sina kaubaya, ukiitisha mimi na kuguzia. Thaisi nikiendeka hitu kideka. Ni mirongo ere na ithano jemo gwitu ni kwega muno makiria na otiri gari racoka barabara igacoka rucio thumu wa ng'ombe ndĩragũrĩka makohoko kwambia utoke hapa wewe toka hapa tiga muhai akwĩra kaingĩ wĩnjagio nĩ maku no ndũiguaga nĩ ta warogirwo gĩceneneke warĩkia ũinũke nĩwe wĩkũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ wake nĩ aku yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku susu senene nesiake ngandero nire angandera iguire angandere kire angandero igire tigana nacio kanosiane ni wewe ku wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ wake nĩ aku nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku Martini Maro Material ndũnjĩrĩre ũyũ atumagie rĩmwe niĩ ndimakaga nĩ ũrĩa andũ maroiga atangĩkorwo nĩ mami na baba njikaraga ũrĩa niĩ mwene ndĩrenda niĩ bata ngoro yakwa nĩrakena nĩnyuĩ mwĩkũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ wake nĩ aku nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku Maina wa Grade na Ng'ang'a Njeka mũrĩ andũ a bata kũrĩ maũndũ niĩ matamakagia njagage toro atĩ nĩ tondũ waku koto ĩkoragwo nĩ ndonikĩra warie kana ũikare ũcio ti thĩna nĩ wewe kũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ wake nĩ aku nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku Johnny Becker ũyũ wĩkagwo atĩ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku
Ukeire gutukire ndeto ciakwa ni aku Nyenyenyenyenye mwaini waki ni aku Ni uri ugukakanua muthenya umwe ni aku Saka Junior wake Haji na niende wa Gatundu I tell you Etatiga Queen of Murima No nyonagera masharia Ibla Etago Seka Junior boni haku thank you so much utukinde kani mirongo 3 ngetha cia ndewega tha ikumi tigitire kani mirongo 3 ni etako tukiumagarani na muthikiria wako gutiga mungu-ini mamuru gitu juguna wa ilimu takuja hapa anakuja hapa ili tupeleke na rada tupeleke na Rieng watawale la kidogo gitu showa najua karibu ni mchoko kana makera uko kulio na mugomo tutajua hii masaa ikifika hiyo maidhaa ikifika tutajua hiyo maneno yote ila kuna ruhusa yote na mdogo wetu Nyagu Energy tuko pamoja na yeye kesho lazima tuwakilishe pale hapa lazima tukuzishe au sio good bwana wega mbona makiri wewe tuite mtu makuma kwa tukutulidhania na wewe kinyashia wega la shia kutigana wewe ni mtu wa maana wewe mtu wa nguvu wewe tunabonga naye halo ina jambo kuona tia jomo ni de fit himo na makari ya wewe Dugu akinya mwana wa Mukinyai kaunti ya Nakuru na wasata mwanyo ugakora Peter Munoro kutoka Mukinyai. Wewe ati munene? Munene guti na uru kureke gwere mwana wa Mukinyai munejira no ndo mwe na moro. Ati join yonekete na kuru. Na ru tondu nie njiraga indo moro boka ya mwana wa Mukinyai ri. Yes. Ureke gwere kindu kiria kiki urupi ngari gutire. Na nginya ona kuma riria ngurire ru ndi moro tauni. Ululu. Ngari gutire. Na ngugirite indo cia uka kwendia na nyendagia kila siku o handu hingurite tondu ngiendagia mari ndutaga indo moro ngendia Mukinyai ni ukwagira baba itu na riu ngari ire ronekana Jomo ri yes tamenya urari ha ciringi 400 na ni handu turi ha ciringi 150 wa riu nona riu ni thaici ndi moro tauni yes na uni turarigwo atia no ngai ebere tondu kacongo kitu mbaya kabisa we munene ni ngai ebere ni agututaithia ni tukwaria munene watumehurwo we munene ukimondithia we nawe gatwaicunga miario itu by the way haya basi tunatagaja tutasonga nayo vilivyo na mundu gitwo Gaddafi aragia gasi hale mwena waka wa Gwale thank you so much my brother jamani chezea moja la Kedumbe remember me Samiwaje thank you Jomo tumefurahia sana by the way kukusikia hiyo masaa tunakutambua sana nipe moja Junior Shadow thank you Jomo wala ipade alipagon ni moshi tu na matia gas nisione samu amo aje atunywete tia gas wega kama keva waitu mondo nimekuiga mambo itakuwa fiti maondo no kijamea ige mambo lazima i line tiko tu radhi na ini si ndio mondo magina wage mahane kakani ngetha tuone tugetha wagiriru ucio nugu turakienda wagiriru no ginya ukioneke si ndio good ukirwa pata muno makiria Jomo ni aje kofiti ni kofiti tena sana nyamu nasikika ukiwa na energy kwani ni nini sinikufurahia tu sinikufurahia haya jamaa hutilia rakati kwa Kenya kamwana basi hivi ukitisha na kujenga akenda na date bo twende ile tu kwa Kenya Shama
Nĩndacoko rĩngĩ thutha wa gwĩkĩra kamini kanini kĩhĩta na hinya atĩ nĩngwĩanĩka ndĩna mĩrĩro nĩguo njone tĩri gĩtũkuonanie ta karũheni. Kau kamwana ma nĩkaire mwana iwe ngũkera atĩa na ndirenda icajama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire no kamwĩra mayothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone. Social media ndarĩkia kwĩyanĩka kĩririkanire mationagio ndirũrie kamwana kanini gagĩũka na mawara atĩ bĩa nĩyora ndĩkaheya kũrara ningĩ kahosti ũmũndũ wĩ bata. Kau kamwana ma nĩkaire mwana ngũkera atĩa na ndirenda icajama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire ndũ kamwĩra mayothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone. Gũkĩaga tokoma thaa ithatũ ngĩũkĩra ndĩ mũritũ ndaenirio ta mwana ngĩrathimwo na mwana ndĩtagũkaire tu rĩu njĩtagwo nyina wa mũndũ single mother. Kau kamwana ma nĩkaire mwana iwe ngũkera atĩa na ndirenda icajama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire ndũ kamwĩra mayothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone. Unyongerere utonga rĩrere mwana itarĩ macitresi ndikĩmena mwana nĩ innocent ndĩrathĩra ndoiga no ngũtobora thomithie mwana arĩa nyone hupe. Kau kamwana ma nĩkaire mwana iwe ngũkera atĩa na ndirenda icajama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire ndũ kamwĩra mayothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone. Joy wa Macharia Yohana producer Jabu. Kafa kwaria ma ngoro kĩhone. Thank you. Asante sana Karitu kwa Kenya tunazigiria back to back. Boroge tu Dr. Kamau Net rajira jomo niguzie moja ya gospel. Gospel rumwe tu roho no Kamau Net. Takuguzia hii. Mukira ruru, rokoja ni roho no kufio. Twende. Siaka. Kamau Net. Yo. Hold producer Chrome. Siaka.
Siaka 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 ni kutoka siaka. Siaka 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 ni kutoka siaka. Kila mtu siaka. Siaka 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 siaka. Siaka. Siaka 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 siaka. Siaka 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 siaka. Ukichoma gode uone ndege. Siaka. Ukiona madingo kwa machoche. Siaka. Fala linipiga kibare akatoka. Siaka. Ukakiona kanjo. Siaka siaka siaka. Alikula pesa CDF akenda. Siaka. Tunangoja election tumtoe. Siaka. Siaka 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 siaka. Siaka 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 ni kumtoa siaka. Siaka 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 siaka. Wanga mtu gambo bari afuka waka waka. Musabata chitaya gara fuga mpaka mpaka. Elections is a joke katemba mchaka chaka. Senato chemanyi mukupa kalumuri waka. Chofora basironda byanta mambera yewaka. Fogora makancha fogora my stomach. System ya mataka nenge pare ya chitaka. Precious getting wasa. Kila mtu siaka. Siaka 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 siaka. Siaka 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 ni kutoka siaka. Siaka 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 ni kutoka siaka. Kila mtu siaka. Siaka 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 siaka. Siaka. Siaka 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 siaka. Siaka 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 siaka. Kabwana leti rajira jamo. Ndio hana ku hivyo vyo imeokoka hiyo. Laito de mataka ni kulia jama. Aya waboi. Otiri baba ko abwe mwana wa gari hawa aboi wa ngari. Akimwana wa itura mirajira jamo sika siaka imenijenga. Imeniguza deep. Njoo hiyo ni gospel kweli, si ndio? Yo si meja makiwa ni mtoto wa Mungu. Kira kana kagai bodo hono do matigane tedi to bodek kudu huko bakara da tukukunikana wa Jeff Muga nikira tukeru ati ndu twahonoka sawa sawa yegumuinira Jeff Muga ne kumuinira tuhonoke kamwena wa gai right now. Time was life. Anyonire ndiweruine kirira itari muneithia kikiria maithori makwa agicoka kibiria. Anyonire ndiweruine kirira itari muneithia kikiria maithori makwa agicoka kibiria. Mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take.
gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩtawe nĩongaga nganinĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Kamihundura na ihenya gatigwo ni ndihoreire mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Thank you so much, Jeff Munga. Wabaidra ne gumuinera Rusio. No, okay. Thank you. Report kinyiria wega dakika nishikana dakika 10 na igire. Nikana si hade wega kiruwe wetu tha 10 na oho. Ona si hada tha 10 ocio atuinira ocio we murugito Jeff Munga waidra ni eguka. Mohoro-ini maito ithare kihanda. Ka atwire ati anyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui wa muingi kurugamia mugomo wao kwa ihinda ria thikũ 7. Mĩhang'o ya oro muthenya irokire gutharara icigo-ini itiganĩte muthi wa keri kirumanĩrĩrio muingi ũgĩtetia thogora wa igũrũ wa maguta na onjoria guthie na mbere na gutara hathara iria maratungirio hindi ya mirurungano ya muthenya wa ira. Ruto Jeff Munga ni eguka atumenyithie macio na mangĩ maingĩ maria arathie na mbere na gututhagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa. Imuru Finest Whitstorm Studios. Tiga gusona katwa semania nawe ucio mwina kiari wakwa kinogia no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 ijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kiambio ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kaimana.
George oi nĩnjũĩ ndũmũmenyete wega wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Mutai waroi Yokong Uri wa fata Yena katotiona nagaro heni Oi ona korono adikaga message Nagutirio nemwe ndĩmĩthomaga na mandiendaga kũmenya norĩa kugaga Nagutirio nemwe ndĩmĩthomaga na mandiendaga kũmenya norĩa kugaga Nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ Nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Ikwĩta njuge tũtingĩonana nake no kuonana nake no aka igũrũ tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuohoranire tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuohoranire nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ Nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Danieli Monyua Rio Karabaza Kisonga baba John Kimball, thank you. Kima mitambo-inĩ ata ya John Kimball ũrecuhũra oro gĩthemba oro kĩu mũndũ agĩrĩirwo gwĩcuhũra gĩthemba oro kĩu wendawe mũrutwo John Kimball. Thank you. Ndagĩka nĩ ithano nĩgetha ciande wega kĩndũ gĩgwĩtwo thaa 10 na ithaa ritũ rĩathira oro ũguo tumemalizia show yetu ala mwena ũngĩ wa studio nĩ mũndũ gwĩtwo Juno Vairimu. Juno Vairimu, how are you doing? I'm okay, how are you? Jambo. Dina jambo. Anani diori? Leuli. Yes. Matoro makwanyu matokeria ki? Gukana nduthi. Ketiga tikwega. Oneho. Muda roka huko ahete makai. Leuli. Agogwite kuhoro. Okay. Nĩ gwatuĩka nĩ kwagĩa na wĩiguano wa mũhĩrĩga. Yes. Gatagatĩ ka ene ngari cia ũkui wa mũingĩ na thirikari oneho kũhĩtũkĩra ministry ya ũkui, yes, ministry ya maguta na ministry ya energy. Okay. Hana ta magĩa wĩiguano wa mũhĩrĩga. There is a certain hero twari nake mũthenya wa ira Oaugaga atĩrĩ, with all due respect, he has made a turn back. Yes. Aroiga atĩrĩrĩ, we have a country to build, we have businesses to run. Jama ona wĩtuĩka kwa gũthikũ icio mũgwanja nĩ twerwo ũma tondũ tũreka ũthuthuria twĩrwo ngundi ĩyo ya nda ĩraiganaga atĩa. Ndikwenda kwaria ndeto itarĩ na ũma wacio tondũ nĩ mũndũ wauga nĩ cambĩkia uga. At the end of the day ũguo marakiuga nĩ atĩrĩrĩ, we have a country to build, we have business, yes, and we have families to feed. Nona ningĩ rĩ, yes,
ona maundu mau mothe magithiaga na mbere ni muthenya wa ira ri ndi main stage ya kuri ari muru kuraikarite atia andu marahuraga mbira kuu mibira ona ndi athakire reka ta 20 kuu riu andu aingi ni tuyaine nao riu kuu but jambe mwe etagwo munyua ri munyua warikana ni aradaragira mathabu mabeca iria ngari normally eigaga o muthenya ngari cia kuma Limuru guka guku Nairobi ri cithia tiribu ithatu o muthenya tiribu ithatu riu guthie na gucoka yo ni tiribu imwe guthie gucoka tiribu imwe guthie ringi gucoka tiribu ingi kacianyihatia ndu ni nyingi ndu ni raini kuri koguo iria iguthiete tuge ngone guthiete rucini ri ogone guthiete rucini ri by the time gukinyirwo ni raini ria keri ri ringi ni thaa 6:30 ni ukethie squad iyo by the time gukinyirwo ni raini ria gatatu ni thaa 10 indi akihinga koguo ri akanjira atiriri iria cirarihagia ciringi 100 na igana cirambiriria kurihia riu ithue tugithoma tuokaga Nairobi na 50 ndia twegumirwo tukarihio 60 nikiko kiamburia angiuma Nairobi ria ndokaga angiuma kiamburia kana Nairobi ria mbere fiuri kuri haki bau twendi riu ri however matuko-ini maica ikuhi gukoretwo gukirihio ciringi 100 hiria mararihagia 100 ri ngari yo rigaga 7,800 au minus the expenses wa minus maguta ri ikunywa around ta kindu ngiri ta ithatu inyoguo ngari iyo yanyo ciringi 3,000 ri mbeca iria ingi cigucoka citigare 3,000 ri cirigagirwo mwene ngari yo irararagia 3,000 iria ciigirwo mwene hindi ni marutete mbeca cia dereva na makaruta mbeca cia ikanga na makaruta mbeca cia kanjo na makaruta mbeca cia sako na cia irima riu cia irima ni cio icireto cia kanjo na cia irima na cia kanjo ri ituranirwo hamwe riu ndagika eno ri marauga atiri ngari yo iranywa ciringi 7,000 koguo marabindwo mongerere ciringi 50 ko makarihi igana ria 50 kuma Limuru kurehe andu guku Nairobi ngari yo igatuika riu ina 11,000 but wona maruta mathabu mao mothe ri mwene ngari aratigwo na ciringi 1,000 kana igana 1,000 mwene ngari riu ngarikumiritherie nguku na no ikiga ciringi 1,000 ri na newe mwene ngari ri ngari yo maybe anywhere na ngari yo maybe ri irihagirwo ciringi 2,000 o mweri bia cia rodi na no igwera iga 30 ungika mathabu ikiga ngiri etari yathuka na ndikanathuke mweri ucio wothe na ndikaneke ati irumirire raini itegutiriria day in day out iriga ngiri 30 makoiga ati we are not in business ungika mathabu wega kabuka miruta iti urithirie nguku kurias njega Elias ugona karondo wage uguo umerute ite ugirage macica buruari eni kore buruari ugayoka iroki orithie ng'ombe no ndirajukire kumanya nona stage kionja gia stage tikinene gitari ngari ya ni kinene tawala tukionaga kina ngari ona to ngari tuonaga kina muhatikano wa ngari tukarigwa niki giatumire mama heka wanja kaninyo eke githamu mwidironire muratengera 100 meters mukahuma ajogera balekirite nguru post mwena uria na ndurahota gukinyia mubira o na ida irite muna kiwanja kiu ni kinene riu ri yes ni gwakigoma kuo no wathira na ihenya andu acio ni meka wega muno thirikari ni yaria wega nginya yahurirwo ruhi ni andu acio with all due respect augitwo augo kaduo adola alafu damuna na thuti na ibona kijana makeup na irarari original ari kabisa riu kambia guthiururuka karauga ati kambere with all due respect gakahurwo diagonal hakandikwo ametusaliti mundu ajuria ngudia ndayo raiganaga atia we karibuni sana asante sana tabara yako ihuria ni ainikirira tubithomerwo mohoro thutha ucio njitagwo Njuguna Irimu ngamo ucio raigwo uganitwo kiharo kia nduthi Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gatu
Inoro hwaine. Anyiti itemi ruhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ kũrũgamia mũgomo wao kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja. Mĩhang'o ya oro mũthenya ĩrokire gũtharara icigo-inĩ itiganĩte mũthĩ wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mbere ya mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ ũrũgamĩtio, na onjoria no mathiĩte na mbere na gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca ĩrĩa maratongirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. The interceding period between now and Tuesday 26th May of 2026 that the strike that is ongoing is suspended for a period of 1 week. Thirikari nĩ ikoretwo ĩkĩongerera maguta, ĩkongerera ciringi ta 30, ĩkeheria ciringi ta 8, ĩgathaka na meciria ma andũ. Tuko na uchungu sana, ikiwa mmoja wao hata duka yangu iligongwa pale AIC, wamechoma Power Star, KTS wameimba, wamechoma maroli ya Kanini, lori 8 zimechomwa, na hii hatutakubali tafadhali. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩ marũgamirie mũgomo wao kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja nĩguo kũhe mweke mĩario na honge itiganĩte cia thirikari kũrĩa rĩu morĩtie amemba ao othe macokererie wĩra. Gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi, minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte ona thengia makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ kũramata thogora wa maguta no ũthiĩte na mbere na kuongerereka na kũhutia rũhonge rwa ũkui na njĩra nene. Na mũthenya wa ira thirikari nĩ ĩranĩrĩire kũgũithia thogora wa maguta ma ndithũrũ na ciringi 10 harĩ lita itemi-inĩ rĩa kũgũithia ngarama ya ũkui gũkũ bũrũri-inĩ. Following a consultation meeting this morning between the government and the representatives, it was agreed that there was need for negotiations between the government and the stakeholders at a high level, and that those negotiations must be undertaken within the next 1 week. That in the interceding period between now and Tuesday 26th May of 2026, that the strike that is ongoing is suspended for a period of 1 week. Na minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte harĩ kwarĩra mĩtaratara mĩandũku ya kũhorohia marũrũ ma thogora wa igũrũ wa maguta marĩa macũngĩrĩirwo nĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 mĩthiru thirikari ĩhũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi birioni 13.9 irĩ ta thaĩrĩra ya kũramata thogora wa igũrũ wa maguta. The government, conscious of the difficulties that the public continues to endure following the skyrocketing of petroleum product prices, has taken very, very deliberate measures. On the matter of subsidy alone, between last month and this month, those two pricing cycles, the government has applied some 13.9 billion shillings. Ihinda-inĩ rĩu na watongoria ngwatanĩro cia ene ngari cia matatũ gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte rĩu mahete thirikari ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩguo mĩario ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwambĩrĩria tarĩki 26 mweri-inĩ ũyũ wa 5, makiuga wona maga kũiguanĩra matigũkorwo na ũndũ ũngĩ o tiga kũiga mĩro thĩ. Today we have just had a breakthrough, not because we are satisfied, but we want to give negotiations a chance. My name is Kushan Mushiri. I'm the CEO, Federation of Public Transport Sector, FPTS, and the National Chairman for the Association of Matatu Transport Owners, AMTO. Today, we are also glad that at least negotiations have started in earnest, and that the seriousness and the need for our demands to be met and for our transport industry to be taken seriously. My name is Albert Karagacha. I'm the president of Matatu Owners Association. We want to urge our members wherever they are to go back to work. We've come up with something whereby next week I think there'll be something coming up. Na mĩhang'o ya wonjoria nĩ ĩrokire gũtharara taũni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kũrũmĩrĩra nditimũrano gatagatĩ ka maabitha borithi na mũingĩ ũrĩa ũkũrũrũnganaga ũgĩtetia thogora wa igũrũ wa maguta.
na tore Mwandĩkitwo Johnson Mũrĩithi aratarĩria ikundi cia mbeũ njĩthĩ iria cigwĩthaĩte na thimbo nĩng'ethanĩire na maabitha a borithi kũrĩa nao onjoria amwe mekwandĩkĩte nyanake cia kũrangĩra biacara ciao nĩguo itikae gũthũkangio. Ngiraingia. Sasa mbona wanafanya hivyo? Nĩ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Kagio na kũrĩa biathara ikoretwo ivingĩtwo kwa thikũ igĩrĩ gũkũ arũrũngani arĩa maratetia kuongerereka kwa mbei ya maguta makivinga barabara ya kuma mwena wa Sagana gũthiĩ nginyagia mwena wa Kutus o vamwe na barabara ya kuma mwena wa Kagio gũthiĩ mwena wa Mũtithi gũkũ magĩũkanĩrĩra na mbũtũ ya borithi na njĩra nene. Rusha chukua. Kuona tauni ya Kagio ĩkoragwo mwena ũmwe ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia naguo ũrĩa ũngĩ ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Mbũtũ ya borithi kuma mwena wa Ndia na mwena wa Mwea igĩtongorwo nĩ OCPD wa Ndia nĩwe Julius Gaya o vamwe na OCPD wa Mwea West nĩwe Millicent Ngugi. Muthenya wa ira kiravu kĩrĩa mana kĩrakorwo gĩgĩthiĩ mathaa 24 nĩ kĩrakorwo gĩkĩingĩrwo nĩ arũrũngani kũrĩa kũrakorwo gũkĩiywo indo cia mamirioni ma mbeca o vamwe na njovi gũkorwo ĩkĩnyuo. Kuna borithi ciabũra rithathi kũrĩa Kĩanda ciabũra rithathi kũrĩa Kĩanda rĩu anake mambĩria gũikia mathiga rĩu tiangasi yambĩria gũikio igũrũ wĩra nĩ warema rĩu nĩ kũinũka kũigĩrĩ ona kũroneka ta tũkũthiaga karatũ nĩ tũkũvũtanga gũkũ nĩguo kuonekana ira nĩ kũgiana na borithi mũthenya mũgima na rĩu no taguo na nĩmo marambĩrĩria kĩrĩa kũvũra rithathi tondũ matekũvũra rithathi andũ marakorwo na thayũ. Kĩriboti Noro FM kuma taũni ĩno ya Kagio kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ona thengia ya mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrũgamio kwa ihinda icigo-inĩ nyingĩ mĩhang'o ndĩrĩ ĩracokereria kuona anyitite rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩ marakometie ngari ciao na twarĩa Mwandĩkitwo wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria taũni-inĩ ya Kajiado ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩgũithie thogora wa maguta nĩguo matikae kũhaicĩria a Kenya marĩhi ma tigiti kuona a Kenya nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmbeca. Mĩhang'o ya ũkui ĩthiĩte na mbere na kũrũgama taũni-inĩ ya Kajiado ene ngari cia ũkui wa mũingĩ makiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩcokereria mĩhang'o-inĩ ĩno nginyagia thogora wa maguta ũcoke thĩ. Maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ na thĩna mũingĩ amwe athii matiretĩkĩra kuongerera thogora wa ũthii. Mafuta imepanda na hatuwezi tena fanya kazi kwa sababu mafuta iko juu na tunapopandisha fare Wakenya watatuelewa, so tunateseka sana, tukaamua tuweke tu magari mpaka tuone serikali imeteremsha hali ya mafuta ije chini. Hii hali sio mzuri, tunaomba tu serikali iteremshe mafuta na tumepark magari zetu. Oho maugĩte kũrĩ arĩa ngari ciao nĩ cia ngombo marĩ na igutha inene ona makĩria. Kutoka jana vile maandamano imekuja, watu ukiangalia vile wako hapa, watu wako na shida. Familia zetu kutoka jana they are complaining, kuna wenye tunafanya gari za loans hatujalipwa kutoka jana, leo na labda paka kesho. So we are calling upon the government to do whatever it takes iweze kupunguza gharama ya mafuta so that we continue with our work. Kiangalia vile hii maisha ya mafuta imeenda sio vizuri sana, sababu last month waliongeza na 40 something wakateremsha na 10 of which kuna 32 bob ziko pale. Mwezi ingine mwezi wa 5 tarehe 14 wakaongeza na 40 something wametoa 10 of which kuna 32 bob again siko juu, which is 2 months we have 66 bob per lita. Ihinda-inĩ rĩu nĩ makomithĩtie ekinaĩ arĩa marehitha mĩrũrũngano-inĩ ĩno na gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Hii mgomo ni ya matatu, lakini wakora wamechukulia nafasi ya kuharibu mali ya watu na kuchoma hata watu ama kuua, na tunaona hiyo sio suluhisho. Tunaomba tu serikali iangalie bei ya mafuta, lakini wakora waache kuingililia mgomo ya matatu kufanyia vitu zingine ambayo haisaidii nchi. Gatoro kama ya mothe morĩtie thirikari kũigua kĩrĩro kĩao na kũmagũithĩria thogora wa maguta. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo wa Cuka wa Kĩarie.
kuma kaunti-ini ya Kajiado tuthie mwena Naivasha kaunti-ini ya Naikuru kuria andu eri marakuire na marori kenda maramundio mwaki tauni-ini ya Naivasha iria mirurungano ya gutetia thogora wa iguru wa maguta iria ratindire gitabania muthenya wa ira. Gatagate ka rori icio kenda iramundirio mwaki inyanya ni cia mwonjoria umwe urokoragwo na nduka ya wholesale tauni-ini ya Naivasha. Giko kiu gikumithio na njira nene ni ngwataniro ya onjoria tauni-ini iyo. Na mwandĩkĩtwo Ningige wa Nyamũ nĩ atuharĩirie riboti ya gĩkĩro kĩa ũthũkangia ũrĩa ũratabanirio taũni-inĩ ya Naivasha. Rũcinĩ rwa mũthĩ wa kerĩ wa mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa maguta kwambatĩra, mbica ya ũthũkangia ũrĩa ũrahanĩkire wa indo cia wonjoria nĩyo rĩu onjoria matigĩtwo makĩng'ethanĩra nayo, na arĩa mathiĩte hathara nene taũni-inĩ ĩno ni mwene nduka ĩno ya kwendia indo cia wholesale ya Kanini Kega iria cinĩirwo rori nyanya cia gũkua mĩrigo, na mwene nduka ya supermarket ya Powerstar iria cinĩtwo na kũborwo, na rori ya kambuni ya waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit, ũndũ ũmwe na biashara ingĩ nini, gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio nĩ aikari a Naivasha. Mali yetu imeharibiwa Naivasha, tuko na uchungu sana. Nikiwa mmoja wao, hata duka yangu iligongwa pale AIC. Haya, kuna Powerstar, wamechoma Powerstar, KTS wameimba, wamechoma maroli ya Kanini, lori 8 zimechomwe, na hii hatutakubali tafadhali. Vijana, wacheni tuache kuharibu biashara ya watu. Sisi ni wakulima wadogo. Sasa ukikuja kuharibu biashara yangu na ni mimi nimekuajiri, biashara imekuuliza nini? Sisi tuko hapa tunapigania mafuta. Mafuta na biashara inakujia wapi? Tuko hapa tusimamishe kazi yetu, mafuta iaguke, sio kuharibu biashara ya mtu. Wengine tuko na maroni. Unachukua roni ndio uweke duka yako hapo, alafu unakuja unabeba paka simu zote. Tusiguze biashara ya mtu. Na sisi kama Naivasha Business Community tumeamuka na tumesema, wewe ukipatikana na kitu ya kuimba yenye iliporo ama umebeba mtungi ama kitu ya mtu, wewe tunakushika kama mwizi na utapatana na mkono ya sheria. Tauni-inĩ ya Naivasha andũ erĩ nĩo mandĩkithĩtio makuĩte thutha wa kũhũrwo rithathi mũng'ethanĩro-inĩ na borithi, na makĩria ma andũ 20 marahonia nguraro, o rĩrĩ mĩhang'o ya wonjoria na mĩthiĩre ĩrũgamĩte ceni thikũ ya kerĩ ya mũrũrũngano. Saizi hospitali pia ukienda, kama jana vijana around 22 waliweza kupigwa risasi hapa Naivasha. Kuna mmoja aliweza kufariki pia. Saizi wengine wako theater bado. Saizi kuna mwingine anapigia nafaa kwenda kupigwa picha. Hakuna hospitali nyingine imeweza kufunguliwa. So we are calling on the government, all the stakeholders wakuja pamoja ili tuweze kuokoa hii Kenya yetu. OCPD wa Naivasha Wilson Sigei augite matigwĩtĩkĩra ũthũkangia makĩria wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Naomba tuchunge mali ya wenyewe, tusiguze sawa? Tusiguze mali ya wenyewe. Sawa? Mimi sina shida na nyinyi, mkiguza mali ya wenyewe dabu iko hapa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ningige wa Nyamũ. Tukiuma Naivasha tuharũrũke nginyagia mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira ya gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta nĩracũngĩrĩire mwanangĩko mũnene wa indo kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nyanake ciraingĩrire thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Moro na ciraiya indo cia mamirioni ma mbeca na gũcoka gũthũkangia thukuru ũcio. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari hamwe na atongoria mwena ũcio. MCA wa Moro Joseph Ngware akĩũria arũrũngani matabanagie mĩrũrũngano yao na njĩra ya thayũ mategũthũkangia indo cia mũingĩ ona kana cia andũ kĩũmbe. Mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna nĩ acerete thukuru-inĩ ũcio wa kothi cia moko na gũtũharĩria riboti ĩno. Magana manya na keiria irarũrũnganaga mũthenya wa ira iragũithirie rũthingo rwa thukuru wa kothi cia moko wa Moro na gũtharĩkĩra arutwo na gũcoka kũiya indo cia mamirioni ma mbeca. Tunahuzunika sana juu maandamano ifai kuwe hivyo. Maandamano inafaa ikuwe kama ni peaceful demonstration, ni peaceful, lakini hao walileta vita penye iko inafaa. Na tujaenjoy kwa sababu kama leo tulikuwa tunafaa tuingie shule. Tukiangalia hapa tumekuja kuangalia vitu zenye tunaweza pata waliacha. Na kama mimi yenyewe sijapata hata kitu. Tuliibiwa nguo, tukaibiwa masimu, tukaibiwa ma-ID, tukaibiwa mabag. Hata rafiki yangu karibu adungwe kisu akitetea bag yake. Nasikia vibaya sana venye walikuja au majenzi tuharibia tu masomo yetu. Tulikuwa tunasoma tu na amani. Sasa venye walikuja wakatuharibia tu hata mood ikapotea tu.
walitukasirisha sana. Sasa nilikuwa nasema hata kaa nini Ruto afanye tu kitu ndio masomo tu iendelee. Murutani munene wa thukuru uyu Nicholas Koech agitariria ni marathire hathara ya makiria ma ciringi milioni 3 thutha wa indo cia mathomo kuywo na thukuru uyu guthukangio. Wakapora mali mingi sana hapa shule, vio za madarasa, waliweza pia kuingia kwa madarasa zetu za kufunza, kama kwa mfano ile ya hairdressing, mambo na kupika chakula, mambo na electrical, na hata the central store yetu ambayo iko na vitu za kufunzia wanafunzi iliporwa. Pia waliweza kuingia administration block yetu, kuingia staff room na maofisi zetu zote kwa administration block, walipora viti. Mwenaine wake MCA wa Moro Joseph Gware ni akomithetie giko gike akiuria kugie na mirurungano ya thayo, guku akiuria thirikari kugwa na guthikiriria muingi. Kahinda ni gakinyite gakurora wega wa indo citu cia Moro riria ciumira mumenya ni maisha maitu maracoka na thutha. Ku ni ndiroria andu othe a Moro matige gutige gukorwo kwina maandamano ma guthukia indo citu cia Moro, reke gwiko na peaceful demonstration andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhi nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia kiama kia UDA nigeteteire ikinya ria thirikari ria kuongerera thogora wa maguta na gikiro kinene guku bururi-ini, gikiuga thirikari ni tacoketie makinya ma bata hari kubacirira thogora wa maguta niguo ndukambatire muno. Giikaro-ini na andiki a mohoro, mwandiki munene wa kiama kiu Hassan Omar augite rendekithia ria anyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui wa muingi ria kwenda thirikari iguithie thogora wa maguta ma ndithuru na ciringi 35 harĩ lita ritingĩhotekeka, akiuga no ricũngĩrĩre wagi wa kĩgĩna honge-inĩ itiganĩte ta rũhonge rwa gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Mwandĩki Toini na Wakamũkwa atũtirihĩre na riboti ĩyo. Mbadi amefanya kazi yake, Opiyo amefanya kazi yake, Chirchir amefanya kazi yake, Murkomen amefanya kazi yake, Rais wa Jamhuri amefanya kazi yake, na sisi pia Kenya tushirikiane nao tufanye upande wetu vile tutakavyoweza. Akiaria ari ofisi nene cia kiama kia UDA goko Nairobi, mwandiki munene wa kiama kiu Hassan Omar ateteire thirikari akiuga ni rikitie gukinyokia makinya mothe na maria ingihota kuramata thogora wa maguta, akiuga ciringi 30 na iria anyitite mirongo-ini wa ukui marenda thogora ucio guikurukio nacio ni ukuhotomia onjoria wa bururi, agithingaria ati thirikari iri na honge ingi irabatara kigena ile ambalo sekta ya matatu wanaitisha tukate bei na shilingi 35. Sisi kama serikali tayari tumekuwa tumepunguza VAT, tayari tumeweka stabilization fund hapo awali, na tayari tumeweka stabilization fund ya mwezi wa Mei, na tukaongeza tena kutoka tu stabilization fund. Sasa kumesalia kama bilioni 2. Ukawa hakuna tena ile flexibility ya kuweza kupunguza zaidi na itaathiri sekta nyingine ya kiuchumi. Lazima vile vile tulipe zile deni ambazo walituletea wakatutweka, lazima tulipe masala ya elimu, lazima tufadhili pensions, lazima tulipe mishahara, lazima tuendeshe mikakati ya afya. Hatuwezi funga nchi kabisa. Omar orotete amwe atongoria a mung'ethaniro akiuga ni maracocera mirurungano akienda Kenya kuhimbiria miario nigetha gwetha kihonia gia thina uyu. We must apply our creativity, our collective will as the people of Kenya. Sote sisi ni wa Kenya wenye haki sawa sawa. Uhoro uyu ukite orire ateti na ateteri ihoto cia umundu mathiite na mbere na gutetia thirikari ni kwaga guthikiriria muingi riri thogora wa muturire uthite na mbere wabatarite. Tutingikorwo tukiona maundu maya magithi na mbere otoria tuonire hindi ya Gen Z, ciana cikiuragwo, indo cigithukangio cia andu na andu matioire makinya maria magiriire, kana thirikari ndioire makinya maria magiriire ma kiwatho. Andu ni anogu muno, tukaigua ngoro citu cinditu muno. Aroni hamucio wotugino tana Inoro FM kuma kaunti Nairobi, ni njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.